Nwega muno ni ndu guthina mbere guikarania na ithuĩ nĩ mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa uteti na utongoria mwina minister wa maundu kuria kuma kuria thirikari-inĩ ya county ya Trans Nzoia. Na rĩu reke tuingire thibitari tondu muthi ni muthenya wa Thursday kana aramithi tugeragia muno gutigĩrĩra twathie thibitari nigetha turore niki kiragia andu. Ni ngoretwo ngĩũria ciũria nyingĩ muno ciĩgiĩ uhoro wa mĩrimũ ya nda. Na gwa coka gwatuĩka atĩ nginya cancer cia nda nĩ ironeka na njĩra nene muno ciongererekete na njĩra nene. Ndĩracaria mũndũ ũrĩa nyonaga ũĩ gũtarĩria maũndũ megiĩ uhoro wa nda wega muno ugwitwo ndagĩtarĩ Ngesho wa Wambui. Ndagĩtarĩ Ngesho wa Wambui nĩ egũkũ thĩinĩ wa studio tukurora uhoro wa cancer cia nda. Nĩ ngwenda kũigua kĩũria gĩaku. Namba itu SMS thĩinĩ wa studio nĩ 2248822488. Ngesho reke nyambe ngũrie tondu no kĩrĩ ndagĩtarĩ rĩkĩ homa ĩno yaingĩha ũguo na gũtuĩka tio tũkwarĩrĩria. Ndaigua toni rika ndĩna homa ndahũrwo nĩ arata akwa ta Fred Manjiro na noguo maraigua. Na menye uranyua nginya ndawa ũgeka maũndũ marĩa mothe mekaga na ndĩrathira. Rĩa nĩ rĩcenjetie mũno. Ona theci kwanjĩtie ũkĩgĩa heho nĩ kũraura. Ũguo uhoro wa nginya rũkũngũ na maũndũ macio mothe gũtirĩ rĩu thaa ici no kwĩna kĩheho kĩkuo. Na tũgeciria andũ nĩ magũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra tondu tugaga hingo ciothe ona gathina karĩa gothe twakona wega kwĩgitĩra gũkĩra kũhonia. Uhana atĩa lakini niĩ ndĩ mwega muno kuma rĩrĩgana na tũrĩ okũrĩa kwa Beta harĩa handũ thakayo ole macimba na no tũragĩkũra ndakũria nginya rĩu tũkũnjĩte nginya Kĩrũgũya na tũgacokeria Ngai ngatho muno tondu ũrĩa thiĩte na mbere na gũtuonekanĩra na nĩ gũkenda kũra kanya mbeheane ndũmĩrĩri ya macakaya. Kwĩna andũ atatũ makuithĩtie aciari ao. Kwĩna mũndũ gwĩtwo Mũhĩhĩ uyu wa Kanjũ nĩ akuithĩtie mother-in-law tukamũthika mũthenya wa rũciũ kũrũ gwĩtwo Thagana. Kwĩna mũndũ ciambani twĩtagwo Kogeni wa Njikũ nake nĩ akuithĩtie mamu wao tukathikwo rũciũ kũrũ gwĩtwo Kenyona. Na kwĩna mũndũ gwĩtwo Cifu Kĩnuthia wa kũrĩa gwĩtwo wa Njohi na mwanake wake wĩtagwo Njaũ tukathika mamu wao kũrũ gwĩtagwo Thurai o mũthenya wa rũciũ. Na bado na gwĩtwo kũrĩa gwĩtwo kwa Kamwere kũrĩa gwĩtwo wa Njohi Gĩthũngũri tukathika mũtumia ũcio wa Kamwere mũthenya wa rũciũ. Ũguo andũ nĩ aingĩ mũno makuithĩtie aciari ao na twakĩmera Mwathani akĩmahe kũũmĩrĩria na tukimere andu matingĩhota kũmarora mũndũ ũyũ kwa kũmarora nĩ Mwathani. Kenjuge mũndũ ũcio acio the wakĩgweta rĩ Ngai amahe hinya na ũmĩrĩru tondu nĩ mahinda nĩ maritũ mũno. Kwanja gũkuithia mũciari na mũno mamu wanyu agũkĩte na rĩngĩ mother-in-law nĩ ũndũ ũkĩrĩ mũritũ mũno na maũndũ manũguo nĩguo bũrũri ũhuana matigane ha tũramenya ũguo no gũtũire na ũguo bũrũri ũhuana nginya thaa ici tondu mũtũrĩre no agĩthiĩ na mbere na kũritũha mĩrimũ nĩ ĩgomeirie andũ mũno na igũrũ wa mothe wakora nginya ndwari cingĩhĩte wakora nginya ũhoti wa andũ kwĩrĩhĩra thibitarĩ ũrehete bara mũno. Ũguo wakorwo na kaũndũ karĩ kanini ka escalate biũ nginya gatuĩka ũndũ mũnene. Ũguo twakĩra andũ tugerie kũ-invest mũno na mĩrimũ tugerie kũ-invest mũno na hĩndĩ ya mĩrimũ ĩrambĩrĩria. Ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo wĩyathi ũngĩrora principles ya maũndũ marĩa macetetwo andũ mabatara kũrũa namo. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ ũrimũ, kĩndũ gĩa kerĩ kĩarĩ ũkĩa, kĩndũ gĩa kĩarĩ ndwari mĩrimũ. Nĩ tũgeretie mũno ũhoro wĩgiĩ na inoro nĩ kwenda rĩhoyo nginya ngoga ciothe. Ũhoro wĩgiĩ ũrimũ nĩ mũingatĩte mũno. Ignorance nĩ mweheretie mũno tondu inoro rĩhua university. Ndigwĩciria thĩinĩ wa thĩ tũngĩtua gwĩka analysis turore station iria cia TV kana cia radio ciĩkuo ciĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ta inoro rĩ namba ĩmwe kana rĩtingĩthiĩ haraihu na namba icia kwambĩrĩria tondu ngora kuma Monday nginya Friday gũtiaga show o ĩmwe kana igĩrĩ cirahutia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na thaa ici rĩu ĩno nĩ university ĩrĩa tũngiuga andũ arĩa mekũrĩa ũngĩrora ta rĩu na ndenda wĩtwo Wambui wa Mũturi ha mũthenya ũmwe nĩ tondu wa kũ-host ndagĩtarĩ kahinda kanene. Rĩu nake no ta ndagĩtarĩ nĩ mũũgĩ mũno ena ũũgĩ mũingĩ mũno. Ũguo na andũ ũguo ahura no gũcũcũ nake ahura kũrĩa gĩcagi maitũra kũrĩa gĩcagi kũrĩa gĩcagi nake ohĩgĩte atĩ nĩ arakũrĩa ndagĩtarĩ. Thikũ ici niĩ ndĩraigua heartburn nĩ aragwetha nginya ĩtene mũgwa gũcũnwo nini. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maugaga ndagĩtarĩ nderirwo ndĩna kĩronda kĩa ndĩra. Rĩu thaa ici nderirwo ndĩna kĩronda tondũ wa cukari. Nĩ mahota gũtaũkwo maũndũ. Tene andũ maugaga anga nĩ ararogirwo anga arakorirwo na aikĩtio anga ena ngũkũ ikĩtio nda. Thaa ici twakora na fibroids kũrĩte ku. Hena maũndũ maingĩ mũno tũngiuga atĩ ũtheri nĩ ũgĩte na bũrũri ũyũ witũ inoro no rĩheo ngoga ĩtarĩ onekana. Tondu no ta ici tukiuma haha he mũndũ tũkwĩra kaũndũ ona atagũthiĩ thibitarĩ ahone makĩria tondu tugaga ũhoro wa ũrigitani ti kũnyua ndawa. Ũrigitani wambagĩrĩria kuma na gwĩtaũkwo kũmenya ona ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ ũrĩa consultation fee nĩguo wani na ndagĩtarĩ ndeka 5 kana 10 ona ndũkaheo ndawa ona ĩmwe ume wĩinũke ndũhuana ũrĩa wĩingĩrire kũndũ kũrĩkũ. Ũguo ũrigitani wambĩrĩria ha inoro gũkũ nĩ thibitarĩ. Nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo ũkahana tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ya nda na tũkĩanjĩrĩria gwĩtwĩra nginya ũhoro wa ulcer gwĩtwĩra ũhoro nginya wa kĩndũ gĩtagwo gastritis no rĩu nĩ gũcokete gũka kĩndũ kĩretwo cancer cia nda. Mĩrimũ ĩno ũkoretwo ũgĩtwĩra ũhoro wayo nĩ ĩthiaga ĩkaneneha ĩgatuĩka cancer
kana what happens? Cancer guti andu atagia cancer to betunyite uguo na thaa ici tukinikiria mweri wa March turoga muno kana tukira gotheri muno uhoro wa awareness ya mirimu ya cancer niguo na tukiari uhoro wa gukorwo ati muni akinye handu agia cancer ri yumire ku gathina karia gowe wina kono kono igegorire hau litogotete rigite kiundu okorwo ni handu hagire kironda okorwo ni handu wa guthitwo hakia kurigitwo na njira njega maundu maya maingi ungimarora ndeka ya muico mari tucungiririo cancer ini ugo cancer no tuge ni maundu maria mokite ni tondu wa kurekererio kana kwaga gukorwo na njira igwete na muno muno kindu gigwitwo kuhuthia kana kumenya makiria gutwa kimenyi kumenya makiria tondu hindi aturakoraga thina ta ugaka ne na hendu mujigwa ndi na tha nyingiri muraru muthi angikuka kule gwitu kwa Better Health haria Masimba Kayoleli ni ukianjia ndagitari ndaigwa ngirunguriro ndagitari ndaigwa ngira ngoro ndimwire he ni ufatara kigathimi gaka tuguthima kioro na ringi no tukirore kana hena kaundu no twore ginya ultrasound icio nicio basic test ya tungamba gwika ona kuria kwanyu na kuria gwitu wanjo ugithi clinic ile wanyu ka dispensary ka uhuthagia hena mutaramu wi hau ona korwo kora CEO ni eno hotu wa gutuma laboratory urote thimo kioro wathimo kioro hena kaundu ariona akwire woneka wena ka bacteria karetwo H pylori H pylori eno egwekwa atia hena gakiti ukunywa ucoka uma hau ri ufuatiririe hena ndawa ingi tukuhe ucinywe mweri ungi mugima muroru ucio ungi umwira kiti ro mangirira tu na tondu wa kwaga uhotire na hogo gwetete ya mundu bara twahurana mutukambiriria bururi witu ri wakora mundu tondu wa kwaga uhotire kana rege wa kunyarara kana kuira ri torogora andu mairaga muno ti andu aria matari athomu ti acucu ni andu aria athomu ta ithui ni andu aria mekirite ta itawe acio nio mahuthagia muno auga ndagitari cingirite twakwendaga ni gukuonia ndagitari wauga ni gathina kare kutanyandikira hau akura akoya gathimo akauma agathie chwa gathio chemist Take haya riu kira ndiroria ri cancer no ya ndari wajira ringi yanjiririe tari okaundu kau kaigwa mundu ni ka heartburn kaundu kanini mundu akihuthiriria ni kurega regire guthondekwo kana githondekwo uru ni hau nyuma mundu ni igwa ni anyina kana H pylori ni akunywa dawa kana ringi ni heo gatawa no tondu ni igwa tateithika ri agathie chemist ni agathie haria gatukaina kagura gatawa akaigwa ta igwa wega kuga ndagitari akwa ndakuria mbeca ciakwa ici ndakuria riu arithia nako gabagiti kaundu kaini ta gatawa karia akona kuonia andu angi mekuria bypass makenywa kimweri maikaraga bakora itabite kunywa kindu itabite kuria rega tawanyamba kumeria gacirici akwire wendo tigetie gaku guthuka ngari ni henako tugathi na mbere uguo ku abuse antacid tucita PPI citago proton pumps inhibitors ni kuga atiri nita mundu agitemwo haha wikiro Elastoplast nita bandage ndwikirago uhone wikirago igiririe ringi infection ko ukahau kana ringi ginya ku bleed makeria ugithie kuona ndagitari ko no nginya kironda kigithondekwo no nginya ona wekiro bandage the same case applies taide wanywa antacid tuita PPI wayo ka gaciriciri kauwe gathiaga kahingiriria uria mwiri waku uraruta acids the stomach acid no menye acid yo irarutwo ni mwiri ni njaga uria reka ri ni kuhutia handu hatarabatarania ta kurungurirwo na ikio ndenda andu ingi manyite kurungurirwo ni ndariri ya nene muno tungiari uhoro wa cancer na hinde warungurirwo no ni gwiciria ati rungurwo miaka iri ungirungurwo miaka iri niki na ni onywa antacid thiwo ni ndagitari makiria wirwo atiriri niketwike endoscopy OGD turore mumero ucio waku kiigo igitagwo sphincter turore gitathira na turore duodenum turore atiri ni kuoneka ta kwina kundu kwina kamahetia ni oneka ta hena karoda ni oneka ta hena nyamushiro ta abnormal cells cirakura tondu menye kuhea ni kuga atiriri acid ile yuma ndari ndiuma njuru no ni yathi handu hatagiriire mumero waku ruguruka ukihutio ni stomach acids wanjirie acid ngikara ndari ndiri thina ithukaga yauma nda igathi handu hangi hau hangi yathiire muno ni mumero-ini mumero ndugitiritwo toria nda yaku igitiritwo uguo ni ukuhea yanjirie hau ukanjiriria kindu gitagwo metaplasia ni kuga atiriri ni yanjiria kwirigita mwiri waku ni wanjiria gwithondeka uguo ni utandai nigetha acid yo twikarania nayo yaikara uguo makiria ugathi kumira gutwa antacid kwa igwa to tarahia na kabathina uri onatura na njiri andu itu uikaraga utakuigwa thina gutwara gutura ni mahitia manene na ndiracoka kaigwa atiriri mirimo ino taru ya cancer ri stage 1 na stage 2 na mundu amenyaga no na hano wanjiri gucenjia ndago yetwo metaplasia ati ni anjiria kwirigita mwiri waku no anjia
kwenda kwirigita tondu ni uheire na nioneka tatari undu ureka naguo uguo wanjagiria kwirigita ngetha acid yo ikarage hau itagugucina ucio ni mahitia manene muno tondu hau no hari anji hathi na mbere hago njigite hagucenjia makiria icio cigie na nyamu citagwo abnormal cells ikiru itagwo dysplasia ati ni anjiria kumera cancer cells cianji gukura iho ni urethi thibitari no irohe arathire thibitari arero nioneka ena kanyamu kareto adenocarcinoma tareke ino niguo cancer koragwo hana ru yada uguo niguo cancer yada huana nona icio citagwo stages ni stages tatataririe we haya ukianjeri haria ire huana tare boshori iyo ni kindu gigwitwo gitathira iyo ni oda muno ria wa rugongori hau niho hena mumero hena kindu gitagwo lower esophageal sphincter haria gitathira kiingirire kiria mumero githe thiini wa nda ino ihuana tare boshori iyo nitagwo gitathira kana stomach naguo muno wake reka mutingo ekaona kaikurukitio uguo iyo nayo ni duodenum ni part ya rugongo yake ya mara manini riu nuona stages ici uthia weko kindu gigwitwo OGD ri tuthi tuone hiringi heno ka ta hena tumor ri no akohe na karonda kana gatuma tugakunya kanyama hau kanyama hau gathie gwiko kitego histology kana biopsy no ithie ru atiriri stage 0 no etagwo carcinoma in situ ati carcinoma neoneka o harieri neoneka ta hena abnormal cells turakora no tuturio hau turi hau tuonekera ri no ho turi na tutithegete iyo nitagwo stage 0 rubodo kagati hau na ndi dalili babe onyite mundu ndarigua dalili na ucio niguo thino ya muhuthu muno ngeta kurigita na andu aingi guku tungia andu 10 haha urikora andu eri me hau matare na gutire kindu matio maiguaga agwa ni ndagitari iginywa ginya mai no ndanyimbaga ndagitari kindu ndari njigua kuhita ndagitari ni igika kindu no kurungurerwo aingi ukora me hari uguo yathie stage 1 nikuga ri ure ni icio cells yaji gwethagea wega na ciaji kuyumeria na cironeka riu nicio ici na riu kwatari nganja no woneka wina cancer stage 2 nikuga ginya riu ni yathie ngai-ini nyamu citaga lymphatic nodes ni yaji riu guthegea irio hau yathie igete tissues no na riu yabeire hakibira-ini yabeire hakibira gitagwo mucosa membrane irathi ikurukite runo na hari ha mbere ni yahutia hari ha blue haya ni yoka ha keri ni yathie kwe deep tissues riu ni kuga ati ni hutitie ginya ngai na ni yanjiriria riu guthie makiria thiini wa nda ungirora riu haria ni yakinya mwisho ginya ni yaturikania na ni yanjiriria kuria riu part ingi iria ci within da na ni irite ginya ni yanjiriria kuhutia ngai no stage 3 stage 3 na stage 4 ni kuga riu ino ni guthegea ithi ginya ciga ingi cia mwiri ero ni mundu atiri ero na cancer stage 4 ni kuga riu tonda iri ni yanjiriria kuhutia ini ni yanjiriria kuhutia githuri ni thithe ginya mara-ini ni guthie ginya mahindi-ini ni guthie ginya ni guthie kundu guothe thiini wa mwiri niguo rugaga mundu ekwira airwe na cancer no ginya ona kuhihia ri na igwa rimwe kire muone kuhihia ni ario ni mutwe ndarahota guthie ndarahota kuria kioro ndathiaga tondu ni kunyita kundu kuingi muno riu ino ni yagitathira hena iria muno tona common muno tha ici ino iha mumero-ini handu hetagwo lower esophageal sphincter gatagate ga githuri haha andu makora ndagitari ndatura ndarwaga hote no ndatigire aji gwiciria thina munene nene na njira mundu wothe oka clinic-ini tia gwiciragia ati wenda kugira kantasi ta wicirie ni kawecirie cancer winayo ukore nduri ukira uhuthie wone to utari nayo uthi na bena kunywa to antacid ukore winayo andu aria ugethie thibitari cio ona cancer center ri hara Texas ri uthi thibitari ukora atiri mundu wothe ona wi hau thibitari uri-ini ri ugifora igoti riake ndage ya antacid kawa andu matura mameragia uguo ti part ya treatment kunywa antacid na niyo riu ingera tuhurane nayo na njira nene tuge atiriri iyo niyo dawa ya abuse na njira nene na niyo iracungiriria andu aitu gwiciria ta matari arwaru no ni arwaru wakora mundu ucio ena thina no tondu ni anywa antacid kana ndaigua thina wake ni nyonaga patient taru tuge ta miaka iri mithiru muni okire ukimuthima na ukimwa treatment yake ni mbeca ici akimwira kunywa dawa mweri kana mieri iri after 2 years down the line ni goro katengerete na matathi magire ma dawa turaitia nywite boka ginya na papa ya matathi ma dawa ati daktari ni ndaiguire haha ndiathi direko endoscopy ndirwaga cancer ni irambiriria na mundu ucio aina nafathi ya mbere biu ukunywa gatawa ngenyure wiki igire thina ucio mure uguo no nyende ku discourage muno mutimimirire ya antacid undu wa keri andu aria magucagia thigara andu aria manyua njohi muno undu wa gatatu andu aria meciragia stress gutire kindu kigi gatu geta stress turagia
urakora mundu kuria gwitu ndo na gya ndakona thina no ucio ndakona pressure ndakona muturi yake no iganirire no we njoroge urehagia ukona gya kuri omuthi ni weciri hura ukafurati cigana ona no weciri kugura ngari nene stress yo citora cio ciatwaria nginya kate na ikio urakora ndo ya productive muno thini wa society ni magia mathina maya tondu wa ukorwo mena stress nyingi ne thini wa mwiri na riu andu ngi mareyuria atiriri cancer ni ukire na iguku ito yonge tuteithia riri ndagitari kwigiririria tondu andu mekonje kwiyuria atiriri ni giukire na ikuo na guthondeka nono na kwina goro ni ate tungigiririria mundu angigiririria kindu kia mbere ni routine check up routine check up ni ojire mu ya mbere kwigiririria ni wagirwo mundu wothe kwanja muno uria miaka irathi ukinya miaka 40 ni wega ugeciragia horo wa guthiwekwa OGD kana endoscopy na colonoscopy ono korwo nduraturwo ni handu na tungika otogo ndagutaria tungika OGD haha kana colonoscopy hari andu 10 ni uri ikora mundu umwe nero no hena result ukagira thutha wiki igiri ate hena kanyama koyo gathie ko biopsy to nioneka hena kaundu karanjiriria gwithegea uguo tungihota gwitikira tha ici mundu etikire athibitari ono retari murwaru ugathie ukabukwa ni gwada ko endoscopy ni gwada ko colonoscopy na nitioka wala kuria gwitu kwa better health then from there ndiko takwirwa atiriri treatment yaku ihwa no ucio ngi ni horo wa kuhuthia uge patient umuthi dawa na gabagiti gake athie mucie kuma udagacoka ringi riu ni agire ka prescription gake athia na ko thibitari ekugura gatawa uguo niguo na mundu no agacoka wakutetera gacoka thua biake tatu no agoka kaundu karia wajete ndagitari gatie gathirai na ndeciritie ta ndahona tondu ndakuria kwina stages cia mathina maya ci stage 1 thina koragwo we localized hau no uria cirathi citukite chronic cithiaga thina ucio urifaetwo kundu kungi nikora kora murekwa ndagitari ni nduragwo ni githuri haha ta ndina pneumonia ndagitari ni nduraga thamara na andu matie kuigina guthamara kaundu kau ndu matie kuigina guthamara ati ni ndagitari ingiria ni thamaraga ndagitari heno na igororaga akikora nginya ucio njukira ngikororaga kwina patient wa go clear throat atajigwa umero gako we mungarue ni ona ndira ngimari mata ona ngua mai nikyo ndira mai mai haha ni ngiria kindu ri ndiaga irio na mai to njigwa ta ciraregera mumero haha ati ni ngikoma ngoma atanjikarite thi tondu ngikoma njigwa kire getho ndari ari ta kiracoka na rugongo inginyua cai tha ici nyina mirire cai yo ni uguitika ni ndahikaga ugigwa no ajiri gutahika na tiraithi utegurwa guno kokwe na ithi gutahika ajikomenya atiriri kihigo yeke aho gwire kiragolwo itagolwo sphincter ni kihigukaga gikarekereria nda yaku ikorwo iraithi muno gucokia na utegurwa gokwe iraithi yacokia ri mundu ucio riu ajagiria kuhia otogo gwirite na nawe na transition zone kana hena handu hacenjetie transition zone ta haha na haha hagatagati-ini gakari haria ngothi icenjetie hau hakoragwo na uhotekeku munene muno wa kuya cancer tondu hatikoragwo hona jagala hona jagala atiri muono na atiri muono uyu ugu hena ithi muno ekate wako ya cancer na nikyo rakora hari hagia haha akagya ha mero-ini na akagya haho gatagatika hari ndode na muitania na gitathira so uhoro ucio wa mundu kugaga ati ni ndagitari ndatigire ni ndai na gathina ka ndaga kuruguro na gatigire you are supposed to be very much worried tondu hahota gukorwo ni nda yaku mumero waku waheire muno ukirigita uguo ri nduhiaga no agerie kugia tissue cio na iria cie thiini wa nda uguo ndu igua no amenyeria uikara na acid na niho gwirire yauma metaplasia igathi dysplasia na ho niho uri na cancer cancer ile ngi turwa muno thina wa mwana wa colon colon cancer colon ni mutura kana mara maria metagwo manene kuma hare he descending na sigmoid na hare he kindu gitagwo rectum ni njira area nigetho njira ya kioro pati ya mwisho ore urathi urorete mwisho ino wa njira ya kioro noguo cancer cia colon na cia rectum cirathi na mbere na kuongerereka tondu umenye kundu kuria ni kugia kindu gitagwo polyps polyp ni ta jagatha jagatha igiaga kana tuguruthi turagia mundu akona ndagitari ndathia ndiro na polyps thini wa colon ku ni kuga thini wa colon yaku ni aji kuya tuibo na tuibo twina chances nyingi muno cia gutuika cancer kwate mundu tutagwo diverticulitis diverticulitis ni tumihuko ugirwa muturari tumwe tuibo na tumwe ni gutonyera na thini tumihuko diverticulitis turi ni tukinya handu tukagia inflammation kana tukaroruha kana tukagia infection mundu akona ndagitari ni reke ngwire igikwo ni kioro jigua nda ya ndura ngenyita rimwe no ndathi kioro ngahona abo iciria wina gathina undu ungia patient makwira ndagitari ndaji kuona kioro giakwa ri nitakina gathakame kwaja ndarekia ri thakame go kana ni thakame nyingi gabuatirira ukamenya he andu hena gathina ucio ngina wandu ma complain muno ni horo wa njira-ini ya kioro
mau hena mutumerete ndagitari hena kabatata hena ka growth hena tumara trauma mau tare mara mauna mumite naja hena scenario taigire cigikoci hau uguo hena mutagwo hemorrhoids kana to piles tungikoja ine wake tumekia to ibaga na ntonya mutu ucio rigitagwo na dawa no gathira nyingi ni magiaga ano fissures fissures ntaturoda kana ukeuka ndaine ya kioro wakeuka muda kura data ni ndehurari nyonaga tade na thakame tisho ine yo kune kuga ni haragi handu hena hakeukite na ni harauma thakame na ni haragi karoda rukoronda kukangia guthondeko ko twika cancer ndugutwa cancer thutha ikaranga muno no ndugutugucoka twike no tuge hemorrhoids kana piles hau uguo hakeukite no akinya andu kinya kamukia kaumire hau uguo uture ufuatithitie kioro kina thakame no kaigua aruo na ndaka mucono ituge nginya cancer hau hange rugongo niho kioro gikara hetagwo rectum hindi waigua wahikuo ni kioro ni kuga ri process yo ya digestion yegite na absorption ni thire through ri uraigua kioro gyaku taki hau mugongo-ini ha kienda kwenda maturagwo ni mugongo muno magithi kioro kwenda ta njigua mugongo na hau thiana udurite to ni hakinyete handu muturo ucio kana rectum ikakinya handu tondu wa kumirwo ri ikaona ta kuiba na space ya kumira kioro ni nini hau no andu makura ndagitari ni thia koro gaceke kaona karurigi angi makora ni thia kokoro kanini ndaikaraga gathi kanini na uhoro wa kioro ndu matie kuhuthia mundu agu ni guthie kioro na njira njaga ungiona ugithi kioro kanini kana kwaga kioro kana kwaga kurikia ito mundu agu ndate guhikitwo rikio ndathie ni koroka ndare kioro ni ndirigwo tandaiganira anjiria gwiciria atiriri toko na thiini kwina undu huana toko kwina internal hemorrhoids toko kwina tupolip turia ngugite toko kwina tumihuko turia ngugite to diverticuli so anjigwiciria maundu makiria na andu matige kuhuthia da tondu haria iraturoria ni haria nyonete na nikio gituma nyende twari uhoro uyu ni kuona mundu mwae nake mwaka muthiru uramuhenda wa mweri umwe uramwira acoke ndacokire okathwa miaka iri ni okamweka endoscopy na colonoscopy ni akoro nyinge na cancer cianda ni turenda kura niguo nyamu ino iragiria andu itu no nginya andu meru uhoro wa ma no nginya andu mamenye ati antacid cinto gutigana nacio tuke treatment ile yagereire na timahite ka irutagwo second opinion woka gwako mweri umwe waigua nduna teithika ri njira ndagitari ni gwenda uheri faroi thie ndagitari ungi ndore kana ni haugi hangi kana to ni tini igiri mucio wa maundu maya mothe ni ucio ni gwondo wa bata nigetha tutigire andu itu mahona tondu tungiga gwika uguo andu marendia migunda ndore marendia kila kitu kiao na mundu ucio ndeka mucio eka atia akaga gututiga tareke iriri haha riri nginya mundu kura mimero kaigwa mundu nginya rata kwaria horse voice no mathina maya keke ndo gitagwo hena mathina mere mathina wa umero esophageal candidiasis na kitagwo esophagitis esophageal candidiasis ni kuga atiriri ni ndagitari tondu uria gwe tungiruguru kahinda kanene ni ndanyura antibiotic kahinda kanene na lining yako ari ni yageire kindu gitwo citagwo fungi fungo necio tugucita yeast yeast icio ciotuma ugie candidiasis oteria giaga kuhu no tumite kuhu actually na no yoka ginya thrush kindu miru waku akora huona tare kihwaiti na ni gutuma ginya maego magunde toro kuigwa ruci njikira huona kinyita thini wa maego makwa ni njigwa kihera kiumaga kiuru muno ni tutaga to halitosis balls kana tufego tutatuna kamucere tunukaga uru kwi andu magwa matura makinya maego magwa ate manuga urukanwa so ni akugia thini ucio wakungaraga umero iyo ni weto esophageal candidiasis nego tumoturia thamaraga nayo esophagitis ni ege ya bacterial infection ri nayo ni gutuma ukoraga mero ukatura muda kwira ndagitari ni ndagire hoarse voice kwi mudo inithagia ona thecira gona kungathia ngathirie ni tondu utira kigirwo na andu matira understand ona agatira kanitha to ne gwirwo nyinithie thauti yakwa ni orio ndihota kuinithia tondu vocal cords ni thukira affected ugo na thauti yaku ndiomaga angi matura matharika go tonsillitis atagerwe gai yaku ne fata to gai kuri ginya matu to gai tondu gai ni part ya lymphatic nodes ugo ni respondaga ejira immune system hindi wagi agathina ri ugo ni igwa ciaga cikiiba ni igwa gukuguothe kuratura kwenda makwa ndagitari njigwa ngigo yakwa steve ndagitari ni ndahutia ginya githuri ni kirahura ngoro yakwa itura ihura palpitations tondu wa acidity no na thutha giciri ni njigua ndagitari hena ruo ruingi muno guku ciende minoga kwendu matura ona kwe andu matura toro kwe mutangi manyumba ni tondu wa gas no ndamenya ni gas yeneo ngi mathuriketwo pneumonia magathondekwo mathina ma asthma tondu ni tirigaga gas ni kinya handu gatiriga asthma so no ri hinganaga
kwa ndu mahinganaga no ndaramenya thino oratumo hingane ri uriumana ona hari ari giaki to gastritis tamaka ndagitari ndaika ciakwa ni ciathira na no nyere twaikara ni ngugwita muthenya ungi ndina ndaika nyingi nigetha twaririe uhoro wa cancer cia kiria he namba yaku ya thimu na witikire ati muthenya ungi ngwite turikire uhoro wa cancer na tumenyera tungiota kumiaririria tutari na guoya ati mundu aretigira nginya ukathi bitari guthimwo tondu ringi matiretikira guthika guthimwo na kwanja ndakwete hindi wengi uhoro wa iria ya kirinyaga ri niguo mathina ma ndadi niguo na bena gwika uthuthuria na higuri nginya kirugu ya tauni nigetha gutiga ndamenya atiri mathina maya ma nda na thina muno wa moya na kirinyaga ri umite koguo tawo ndagitari Gesho Wambui kuma kliniki cia Better Health na namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 na ndege ya Airtel 0752 18 18 18 0752 18 18 18. Thank you muno ndagitari Gesho wa witikira kana na kuhuthagira uge waku tondu tugwitaga ko maita maingĩ na nguhoka tutikonogagia ndinogaga na ona kiria kinganagia ni hindi ya gukora mutumia mukuru agithigithi street-ini akaja ndagitari ndakuiguire ukijira heka juice wajeria mundu na acid ka kabici na karati na broccoli anyuaga rucini uti undu nganagia tocio. Thank you mathaa mane ma kimuri tugicokereria thutha kaire gatari kurara keturikirie hau handu ni haka mau akangethe na timu yothe ya Inooro City tukondera muthenya mwega Ngai wa mwe akurathime nitukonana naye muthenya wa rucio ndia tabarira ino ya Inooro City wega.